The River and the Source. It was actually repeated as a set book just the other year by Margaret Agola. A story that speaks of the chief Derogogni of the tribe of Yimbu. We are the first people. Yes. Oh, she must have come across it. As the first class. As a set book. The River and the Source. Characters like a Coco, you know, and many more. Yes, and of course, Ario the Malik, it's a very interesting novel. I should actually read it. One day in the smoky heart of a catch. Yes. If you could read it, there was a saying in it, for a home without daughters is like a river without a source. Yes. Yeah, a home without daughters is like a what? A river without a source. Yes. You see, most homes would have a mix of children. Yes. There was availability of food. Yes. Yes. No akorado de keda, mugwaja, komi. Naigiru matha kagira namba ine mugwaja upwards. Yes, wakoragwo brothers and sisters. But there were homes who would have only daughters. Yes. And only sons. Yes. They were only daughters. Wakoraga, you know, back then, I don't remember one. Nowadays we are okay. Yes. It's still very important. Lakini sasa ikikataa imekataa. Leo akora mundu ageire ituana. No yaguthina mbere kugeria kuyake. Wetha kahi. Leo akora mucio muwina around 9 daughters. Makirana atiriri. This is our destiny. Yes. Tukubali ilivyo. Wasichana wetu wako tu wasa. Sawa. No agora mucio no airetu athe. No airetu atheri. Yes. Nake Ngai no. He hothaga muiritu umwe. Atuika the alpha female. Amongst the 9 daughters. Yes. Or 8. It was not necessarily the firstborn. Hareo mwetu. Umana jeans ya kihikiria ithiangiagia. Na kayo sione tawe kihikia muci ucio ii. Geri anegyo kihikia njuguna ki. Na manya right from the very young years. Aiwa. Mwari wanyu kwani. Pe watu wa ile tu othe kwanyu na kwa mutumia. Mwari wanyu kwao na inge hiyo he. Wewe wangari. Dewe nake ne mwana mwezu ganeke. Ndoroma yetu ekire mbarazi. Dume we. Noyo basha yo. Ojo ayo. Wewe mujisana. Atweka a proper wajake he. Yes. Wewe wathire kuangari. Muraremete igoro ni andete muko igoro. Nio matu wa makondo na maembe. Nio na toire to uri. Muci wa rora wa observe mannerisms ciake ri. Ni aba gwathi we itherero ri. Aho kiona tunyatha tutatu twagaki. Toro no ari haiba ki. No ari haiba mibera na mikondo. No watu mago ali present ohe mucini ucio. Yes. Ona ni atumago atware. Ni athiaga ruru. Ni mare ithagia. Ni athia ruru. Ari ithagia ng'ombe. Yes. No kwa hano kebiu. Nyane ukumwona na kigura ni uramenya kwao gutire igwa. Na riu acio no when they decided to become so. Yes. Ni mako mari manly. No, they would overdo. No, they were incredibly alpha female. No, na kwera nyamu cia thagwo ni the females. Riu matwika a serious alpha female. Ona kara ne o. No, ni mahanga ica nginya iheci itura. Wega piu. Ona ni monga girore twari gi giceni.
gĩtiendagĩrio guoya nĩ ihĩ. Gĩcĩni gĩakwa wa mangĩrĩ. Yes. Ona gĩtiatambũraga ciumĩri. Hapana. Gĩatambũraga mũndũ wĩna gathabarĩ ga kũgimara. No ti ciumĩri. Ũthihangĩte. After the bridge. Kiumĩri iria gĩtugutanagia. Nĩakwĩra tũtirĩkanĩtie oguo ndĩrakũrihaga. I can deal with you the same way. No, they were manly. Ũcio kwanja nĩwe wadifendaga ciana ciao. Yes. Iria nini. Korathaka we. Deal na wewe. The younger girls ona nĩmamenyaga Wangari wao we hau. Gũtirĩ ũndũ mangĩũrio. Yes. Nĩ wakũhũra. Nĩ wakũhũra. Nĩacaga. Mena ũ? Mauma na rĩa kũrĩa kwa Juma. Na kĩrĩa gĩtagwo Keni? Na ũngĩ? Rĩu Keni rĩu nĩanjia kũmĩthoma, nĩamĩũĩ. Nĩamenya gang ĩyo. He can identify the gang. Ekũmĩhinyia yothe ũrĩa ona thenema cia DJ Afro. Pale alipoambiwa kuna mtu amepiga dada yake. Hasira ikamtoka. Kiu nĩ gĩkanyona rũciũ thukuru. Kanyona. Kiu gĩtinjũĩ. Kwanja ona tiohagio thukuru. Marĩ oru alpha female icio akũhũragĩra hanyu nja. Ũkagamba nyũkũ akaigua kauma. Why? Nĩkĩ? Nĩ gĩceni. Ũrahũrwo nĩ mũirĩtu nĩkĩ? Acha kithia ngui. Nĩ maheni. No, those guys were bad news. And you know, it was not a very good thing, Korio. Ũrahũrwo nĩ mũirĩtu nĩkĩ? No, it was not. It was actually nĩakũithagĩria bonga points mũno. Ũru mũno. Bonga points ciaku. Na ũ gangster. Rating rĩ. Gangster points. Nĩ ciaikũrũkaga. Ona ndũĩ ũndũ ũcio nĩwanikareja airĩtu angĩkuona no ũhũrĩke. No, nĩgũgũtua easy target. No, atumia mauga atĩrĩrĩ. Tũtirarega nĩ ũru wa Susana akĩrathimirwo na ciana cirĩtu theri. No Wangari wake nĩagũtwĩkĩrĩra ihĩ citũ guoya. Itugutania aratugutanirie Mwangi wa Cera rĩ. Mwana ũcio no arauga nĩaraigua kiiro arahũrirwo. Tũtiarega mwana ũcio nĩarakia mũndũ atuĩke kĩhĩ kĩa mũciĩ ũcio. Toroho nĩakĩrutaga wĩra ũguo. No rĩu mũirĩtu ũcio nĩabatiĩ akanio. Erwo mbara nĩrĩ gĩthimi. Hatirĩ bata ahũre mwana ũrĩa ũngĩ wa kahĩ acoke amũikie rũĩ. No, they were brutal. You see, yes, your cash is here go to soft life. The quairate there. Marco, there is a wing commander. The all powerful alpha female. Yes. There's a platoon. Yes. One lady platoon. Kaire to Kaharang obe Namuruke. Man solo. Iria yokakoria. Abere Muruke. No me ngĩririe kũu. Nĩ Wangari? Wake ona mwarĩ wa maitũ nĩ mũndũ wa wĩra. She woman handled. She woman handled the cow on heat and contained it. Ona mandĩkĩte iria kũraihu. Kũrĩa mwandĩkaga iria ũkabidi hĩndĩ ciothe wagĩra. No nginya ũtukĩrĩrwo. No, she will go. And arangaga bara gatagatĩ ta nũgũ yake. Njamba. Korathekera tũirĩtu twahakũraga ngui. Alĩ mamenya ndĩhakũragĩrwo mũciĩ tondũ kũrĩa hakũrĩrwo kũu ndĩngĩranga rĩngĩ rĩu yatwaragwo rũĩ getha yandicamwo ĩteng'ere nginya kũ ĩcoke mũciĩ
Takwa hea. Weka hadi disarmament. No, not most of those guys ended up in the forces. Yeah, I got my forces. Yes, or a very senior administrator. The more than you are rock on a monsieur Siori. Ekorogamio. Ekorogamio. Esterio. Look at all those ladies. They are in a very senior administrative post. Na matirengaga mwaki. Gara kana muiritu wa kwa jamaa twaritageria faithikiria hagata. Aigeragia kuguru ou. Huku na giceni githiete. Bigethei. Bebe marepe mbele. Eri athigethei nena address. Mune address huri tonduru huo. Akaura gegere kiriki. Wabarikiwe sana those alpha females. Era iko vira tena.